Wĩra wĩra wa wĩra wakwa akahe wonje, acoke ahe fibroid, acoke one mũgongo nĩguo ũcio ndirahota kũrũgama ihinda iraihu. Rĩu nayo nyũmba ndirahota kũrĩha na tũratwara mwene nyũmba aranjĩra nĩ ekũnyingata na ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũndeithagia, rĩu nĩkĩo ndoka kwĩitũrũra mũthikĩrĩria ũndeithie, ũndeithie nyume harĩa ndĩ, ona ũngĩnjigĩra handũ ũngĩnjarĩria haha mũndũ ũngĩnjarĩria handũ andute harĩa ndĩ, at least nyandĩke andũ, niĩ ngathiaga kũrora wĩra kana ngarutaga wĩra ũrĩa ũtarĩ mũritũ ndĩrĩ o hau wĩra-inĩ. No ngĩ Mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo, nĩ ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũrathikĩrĩria, ũkerorera na ũgabuatĩrĩra programs ciakwa, nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũtanambĩrĩria nyambe ngũcokerie ngatho we ũkoretwo ũkĩrorera, ũgĩ subscribe, ũgĩ share, ũka like video ciakwa iria ndĩratũma. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Ndioyaga ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida, nĩ mũnyitĩrĩre na njĩra nene mũno, na nĩkĩo ndacokereria haha nĩgetha tũtuĩke a kwaria 1 2 3 tũmenye ũrĩa tũngĩteithania. Ndĩmwĩraga haha tũkĩte gũteithania, ũngĩona mũndũ ena gathĩna nĩ wega kũmũnyitĩrĩra kana ũkamũtindĩka o harĩa hothe ũngĩhota. Njerete mwena wa Thika na ndĩna mũgeni ndĩnake haha, ndĩna mũirĩtu wĩtagwo Margaret Kamau. Karibu sana Margaret. Asante sana. Yes. Mwĩroreri wa Ngogoyo ya Eunice nĩ anjereire mũthenya wa ũmũthĩ na ndakena nĩ kũnjerera. Na mwĩroreri wakwa nĩ niĩ nĩ niĩ rĩu ndĩ haha na ndoka ndĩ wothe, ndoka kwĩitũrũra marĩa mothe ngoretwo ngĩgerera, ngĩ hope ndĩna ngatho na ngĩciria na ndĩna mwĩhoko mũnene thutha wa maya mothe marĩa ngũmwĩra nĩ ũgũtuĩka wa kũndeithia, na thutha wa kũndeithia nĩ ngũkena ndauma harĩa ndĩ, na Ngai wa muoyo nĩ egũtuĩka wa kũmũrathima na nĩ ngũkena. Amen. Rĩu Margaret rĩ, nĩ ndagĩcera gũkũ, ndĩrenda ũtũhe rũgano rwaku, ũciarĩirwo kũ, ũrereirwo kũ, tondũ nĩ ũnjarĩtie nĩgetha tũkĩarie ũhoro wa rũgano rũrũ rwaku, rĩu ũgĩtwĩre kũrĩa ũciarirwo ũtũhe rũgano rwaku, nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa rũhana. Ĩĩ. Mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Ngogoyo, gũciarĩirwo ndaciarĩirwo Kiambu County, gĩcagi gĩtagwo Gathũgũ, na nĩ ndaciarirwo ta ciana iria ingĩ o ũrĩa iciaragwo. Gwitũ gwĩtagwo Gathũgũ, no rĩu kũrererwo na kũrĩa njũĩkaine, njũĩkaine Thĩka, na kũrerwo nĩ ndakĩrerirwo nĩ mami witũ o wega na ngĩthoma, ngĩthiĩ cukuru ĩtagwo Gathũgũ o kũu gĩcagi gwitũ, na ngĩthoma o wega, ngĩthoma na cukuru wa natharĩ, ngĩrĩkia nursery school, no ona thutha wa kũrĩkia nursery school, before mũthikĩrĩria wakwa he handũ ndamba kũrũga na nĩ ũkũnjohera. Gũciarwo nĩ ndaciarirwo na ngĩtuĩka wa kũrwara o ta ciana iria ingĩ o ũrĩa irwaraga. Nĩ ndarwarire na ngĩtwarwo thibitarĩ nĩ mami witũ ona aciari ona baba witũ, na ngĩthiĩ ngĩthecwo cindano, mũrimũ ũrĩa rĩu ndarĩ naguo ngĩthecwo cindano, no ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga rĩ, athecaga mwena ũmwe, na nĩkĩo rĩu huana ũũ huana mũthikĩrĩria wakwa na mwĩroreri wakwa ũkĩnyona, ũũ nĩguo rĩu huana. Na rĩu huana ũguo nĩ ũndũ wa ndagĩtarĩ tondũ ndanjenjagĩria cindano athecaga o mwena ũmwe. Nĩ kũ warwarĩte ũgĩthiĩ thibitarĩ? Rĩu no mũrimũ ũrĩa ũrwaraga mũrimũ, no rĩu ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ, mũrimũ ũrĩa ndĩnaguo rĩ, rĩu nĩ mami witũ akĩnjĩra, ndagĩtarĩ akiuga atĩ nĩ gũthecwo cindano. Wathecirwo cindano njũru? Ndathecirwo cindano njũru, na rĩu cindano ona agĩtheca rĩ, ũrĩa ũthecagwo mwena ũyũ, ithuĩ twagĩrĩirwo gũthecwo mwena ũyũ, ningĩ mũthenya ũngĩ ũgagĩcenjerio nĩgetha ndũgatuĩke weak mwena ũmwe. Rĩu ndagĩtarĩ ũcio ndanjenjagĩria mami witũ akĩnjĩra. Rĩu nĩguo ndatuĩkire ngingo yakwa ĩkĩanjia kũrigoya, rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa mami witũ rĩu atakĩmenyaga andũ matiamenyaga maũndũ ma therapy hĩndĩ ĩyo. Mami witũ rĩu nake angomagia na mwena ũmwe, tondũ rĩu nĩguo ndahotaga gũkoma naguo. Rĩu nĩguo ndatuĩkire ngĩgĩa mũgongo wakwa mũthikĩrĩria nĩ ũrakĩwona ũrĩa ũhuana. Rĩu after that Rĩu ngĩthiĩ ngĩkũraga o ũguo tondũ gũtiangĩhotekekire atĩ njoke na thutha, ngĩ paralyze na ngĩtuĩka disabled. Rĩu after gũtuĩka disabled rĩu nĩ muona magũrũ makwa matikoragwo na hinya, rĩu mwena ũmwe huana ũguo, mũgongo wakwa wĩna kĩguku haha. Ngĩkĩrĩkia rĩu ndahona hatiarĩ na ũndũ ũngĩ, ndingĩacokire normal rĩu ta ciana ici ingĩ. Ndauma hau naho o ũrĩa mwana akũraga rĩu ndũgũgĩthiĩ cukuru. Koguo ndwaciarirwo na iguku? Aca. Iguku rĩokire nĩ ũndũ wa cindano ĩno wathecwo? Ĩĩ. Okay. Rĩu ndakĩrĩkia hau mĩaka nĩ yakinyire ya gũgĩtwarwo cukuru. Naho harĩa ndathiaga cukuru mũthikĩrĩria harĩ hanene mũno. Na nĩ ndirikanaga ciana rĩu tondũ twakoragwo tũrĩ ciana nyingĩ tũgĩthiĩ nursery school. O ta ciana iria ingĩ rĩu nĩ ikũgega cikarigwo mwana ũyũ ndahuana mwana ta ithuĩ nĩkĩ. Rĩu nĩ ciamakaga mũno na citingĩandigire bara. Na ciana iria ciothe ndaceragithĩrĩria cukuru tũgĩthiĩ natharĩ, ngaigua nĩ sorry mũno nĩ tondũ nĩ mwahũragwo mũno nĩ tondũ wakwa. Ĩĩ na ngahera mũno. After that rĩu nĩ ndaumire hau ũguo, ngĩgĩa na mũcamaria mwema, akĩndwara cukuru wa cukuru wĩtagwo wa Joy Town, o gũkũ haha Thĩka. Rĩu gũkũ rĩu njikaraga tondũ rĩu ndakiumire gĩcagi, ndingĩahotire gũthomera gĩcagi tondũ kũrĩa rĩu ndakiumaga nĩ kũraihu na cukuru, na ndingĩahotire gũthiĩ. Rĩu ngĩrehwo cukuru wa Joy Town wa disabled, nĩkuo ndathomeire. Na ngĩthoma ndĩrutanĩirie mũno, no nĩ gwakoragwo na mathĩna maingĩ maingĩ mũno. Rĩngĩ angĩkorwo mũciari waku ndarĩ na ũhoti he indo ũtagũra ũtangĩahotire kũgũrĩrwo. Rĩngĩ mwana nĩ mamu wao nĩ egũka visiting waku ndegũka, rĩu nĩ wona rĩngĩ ndũkũheo indo, kwĩ andũ mataheanaga indo. No nĩ ndagĩthomire na ngĩrĩkia primary school o wega. Ngiuma hau ngĩthiĩ secondary, secondary nayo yetagwo Turika, Turika Girls. Turika Girls. Turika Girls, ĩrĩ o gũkũ Thĩka. Na ngĩthoma, no rĩu cukuru ĩrĩa ndatwarirwo rĩ, nĩ wona rĩu wĩna andũ different, ĩĩ wĩna andũ able, rĩu no niĩ itakoragwo ndĩ able. Ngĩthoma no rĩu maũndũ marĩa megwĩka rĩ, rĩngĩ nĩ megũthiĩ mĩthako, nĩ megũthiĩ nja wa cukuru o ta ũrĩa ciana iria ingĩ ithiaga mĩthako. Rĩu niĩ ndatigagwo cukuru ngoria Ngai atĩrĩrĩ, rĩu niĩ wanyũmbire ũguo nĩkĩ? Ndũrage cukuru ona ndingĩthiĩ mĩthako, rĩngĩ nĩ ngũthiĩ kwĩ expose kwĩ andũ nĩgetha at least ngakorwo na courage ĩyo nene. Nĩ wona rĩu ndatũraga nĩ ta hingĩragĩrwo handũ hamwe ũguo tondũ ndathiĩ ndiĩthiĩ matingĩnduta nja. Rĩngĩ nĩ ũkwenda kũria mwarimũ kaũndũ kĩrathi ũkarigwo atĩrĩrĩ, wona ndamũria rĩ, ekũnjokeria atĩa? No Ngai nĩ mwega nĩndagĩthomire na ngĩkĩrĩkia. Ndarĩkia ngĩkĩamba ngĩinũka gwitũ gĩcagi, ngĩikara ta mĩeri ta 3. After mĩeri 3 rĩ, tondũ rĩu ndiahĩtũkire wega rĩ tuge ndingĩahotire gũthiĩ rĩu college, ngĩthiĩ as in cukuru ta ici ingĩ, ngĩthiĩ college, college nayo yarĩ ya njuĩrĩ, ngĩthoma wĩra wa njuĩrĩ na ngĩka college wega na ngĩhĩtũka wega. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ warĩkia form four? Ĩĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩkia form four, ndauma form four na nĩ ndaruta wĩra wa rĩu ndathiĩ college ya njuĩrĩ na nĩ ndathoma o gũkũ Thĩka bado, cukuru etagwo, reke ndige gũtinda ngĩgweta, na ngĩthoma na ngĩrĩkia. Ndarĩkia rĩ, nĩ kwarĩ na rĩu warĩkia cukuru rĩ, ndũngĩathire saruni ya mũndũ, twambaga tũkerwo tũgathiĩ attachment nĩgetha ũka perfect wĩra waku. O kũu ũguo rĩ, nĩ kwarĩ na saruni, salon, mwene salon akĩnjĩra nyambe thiĩ nga perfect kĩ kũu wega. Rĩu nakuo ndathiĩ rĩ, andũ arĩa ndacemanirie nao rĩ, amwe nĩ megũkũ understand no amwe ca. Rĩu gwatuĩka nĩ wĩra rĩ, nĩ kwarĩ na massage tondũ rĩu after college nĩ wathomagĩra massage na ndwara na njuĩrĩ. Rĩu ũrĩa niĩ ndahotaga mũno rĩu no njikarire thĩ. Rĩu nĩgetha ngeka pedicure na manicure. Kana rĩngĩ okorwo ciana nĩ cigũka rĩ, ngacikĩnda. No rĩu ũrĩa reception ũrĩa twarĩ nake rĩ, we angĩonire customer rĩ, maita maingĩ niĩ ndaheaga customer andũ aya agima, aheaga ciana. Na ciana rĩu ũngĩkarĩkia kũmũkĩnda kana kũmĩka blow dry rĩ, nĩ mũkũgiana nake mũno. Arega gũkũhe andũ agima nĩkĩ? Rĩu tondũ rĩngĩ nĩ ekuona nĩ customer ũcio tokorwo nĩ ngũmaingatĩra customer. Okay. Ĩ rĩngĩ akona ũyũ ĩ egũthiĩ kũmũthondeka atĩa, ndekũmũthondeka we. Rĩu tondũ nĩ arona ũrĩa huana rĩ, ndihuana ta andũ aya angĩ. Akona wĩra wao rĩngĩ nĩ perfect gũkĩra kĩ wakwa. Rĩu nĩkĩo aheaga ciana. Na ngamwĩra harĩa rĩ, aririkane nĩ ndarĩhaga nyũmba. Na nyũmba ĩrĩa ndaikaraga, ndiaikaraga ndĩ wiki tondũ ndingĩahotire kũrĩha rent ndĩ wiki. Na mathĩna nĩ ndagereire maingĩ mũno. Maingĩ mũno mũthikĩrĩria. Rĩngĩ ona mbeca icio nĩ ngwaga cia kũrĩha nyũmba. Na rĩu arĩa tũikaraga nao nyũmba ĩ, no menya mekũnjĩra no nginya ndĩrĩrĩha kĩ? Ndĩrĩrĩha nyũmba. Mbeca ngaga. No Ngai nĩ mwega tondũ rĩngĩ icio ndagĩthũkũma rĩ, ndikũgũra rĩngĩ ta nguo no ndĩire nyũmba ĩyo ndĩraikara. Nao arĩa tũikaraga nao rĩ, nĩo mekũndeithĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrĩha rĩu kũgũra irio tondũ ndakĩrĩha nyũmba nĩ ndamaikĩrĩria cia irio. Na ngauga no thengiũ. Rĩu ndauma hau ũguo rĩ, nĩ ndauma rĩu kwandĩkwo. After kwandĩkwo before nyumĩte hau ũguo rĩ, nĩ ndirikanaga he mũthenya ndatigĩtwo hau reception. Ndatigwo reception rĩu nĩ niĩ ndoyaga mbeca, nao arĩa marĩ wĩra-inĩ rĩ, magĩũka makĩnjĩra atĩ ndĩmarĩhe mbeca, na tondũ mwene ndarĩ kuo rĩ, na niĩ ndingĩamahotire rĩ, ona mandunya mbeca rĩ, niĩ ndingĩahotire gwĩka atĩa? Gũteithũra na mbara. Niĩ magĩkĩoya mbeca, moya mbeca niĩ no kũinũka ndainũkire, ona wĩra ndiendire kũmenya ũkũhingwo nũũ. Nĩguo rĩu mwene wĩra acokire agĩũka, akĩoya akĩũria ndĩkũ, niĩ makĩmwĩra atĩ niĩ nĩ nyinũkire no mbeca rĩ, nĩ moi, akĩnjĩra atĩ rĩu mauma wĩra-inĩ rĩ, rĩu mangora bara nyinũkĩte rĩ, manjĩrire atĩ nderwo atĩ ndikanacoke wĩra. Wona nderwo ndikanacoke wĩra na kũrĩa ndĩraikara, tũraikara na andũ na tũrarĩhanĩra nyũmba, na no ndĩrenda kũrĩa, no ndĩrenda kwĩhumba, na wĩra nĩ ndaingatwo. Rĩu ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe rĩ, ningĩ nĩ wanjia kũndeherera? Njugĩte atĩ ngũrĩkia kothi, njikare mũtũrĩre mwega ta ũrĩa nderiragĩria gũikara mũtũrĩre wakwa ũkĩanjĩrĩria kũhuana ta ũgũcenjia. Niĩ ngĩrĩa thĩna, nĩndarĩire thĩna mũthikĩrĩria wakwa. Rĩu ndarĩkia hau naho rĩ, ngĩthiĩ ngĩikara nyũmba ta thikũ ithatũ. O gacagaca-inĩ ĩyo mũrata wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hena caruni ĩngĩ ĩ, na mwene nĩ arenda mũndũ. Niĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo ningĩ handũ hangĩ. Ngĩruta wĩra, noho thutha wa gũikara ikaranga ningĩ wĩra wake ũkĩhara. Wahara rĩ, mũcamaria mwema nake agĩũka o ũguo, akĩhe kĩrĩa arĩ nakĩo. Niĩ ngiuga ici ndaheo rĩ, nĩ ngũhota gũthiĩ gwĩka atĩa? Kwĩyambĩrĩria kawĩra. Niĩ ngĩthiĩ ndauma hau ngĩthiĩ na ngĩcaria gatuka na ngĩiga wĩra wakwa. Wĩra ngĩgiginyana ĩ, na tondũ kũrĩa rĩu tũikaraga tũrĩ andũ ta atatũ rĩ, ngĩgiginyana rĩu o nĩ mathiĩ rĩu o makabarikiwa rĩu magathiĩ, rĩngĩ mũndũ nĩ ekuona mũndũ makahika magathiĩ. Nĩwona rĩu niĩ makĩndigire mandigire kũrĩa rĩu tũikaraga, na mathiĩ rĩ, ithe mũndũ ndegũgĩkua indo ciake agathiĩ nacio? Niĩ ithe ti nyambĩrĩrie mũtũrĩre rĩu no nginya rĩu harĩa ndendaga gũikara maica marĩa ndendaga rĩ, ngĩra Ngai we ndũkanareke, na tondũ haha nĩ wahe wĩra, ũreke kothi ĩrĩa ndarutĩire wĩra andũ monage nĩ ma. Niĩ ngĩkĩgiginyana, ngĩgũra tũindo ũrĩa ũgũraga nyũmba yaku, tondũ rĩu Ngai nĩ anjirie kũhe tũbeca, customer nĩ ndakĩonaga andũ nĩ manjiguagĩra tha nĩ ũndũ wa bidii yakwa, na niĩ ha bidii mũthikĩrĩria, niĩ ndĩ bidii, tiga nĩ ngoma akĩenda kũnyingĩrĩra. wĩra. Nĩ ndaruta wĩra. Na tũmaica nĩ twathiĩ ta twaikara wega. Niĩ ngĩgĩcaria mũirĩtu wa wĩra nĩgetha agagĩũkaga kũndeithĩrĩria tondũ rĩu nĩ ndanogaga mũno mũthikĩrĩria, ingĩrũgama mũno nĩ njiguaga mũgongo wakwa ũgĩtura. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ waiga wĩra waku? Ĩĩ nĩndaiga wĩra wakwa na nĩkĩo rĩu ndagĩetha mũndũ ĩ oke andeithĩrĩrie nĩgetha rĩngĩ hena rĩngĩ tũ style tũngĩ nĩwona kana customer nĩ mũraihu ona ndikũhota kũmũkinyĩra wega tondũ ndĩ mũkuhĩ ndikae gũgĩ struggle makĩria. Na ngĩkĩmwetha na ngĩkĩmwĩta na tũkĩanjia kũrutithania wĩra. Tũrutithanĩtie wĩra mũirĩtu we arĩ mũ huge akĩrĩ mũnene mwĩrĩ kũngĩra o ta ũrĩa ũrakĩona mũthikĩrĩria wakwa mwĩrĩ ndirĩ na mũnene. Rĩu nĩ athiaga ta aranjira njira no niĩ ngakĩra Ngai tondũ niĩ ndĩrakĩenda gũteithio rĩ, mbeca athũkũma mbeca rĩ, nĩ tũrĩgaya na harĩa ngũkwamĩte rĩ, nĩ ngũhota gũthiĩ gwĩka atĩa, gũkwamũra ndatukania na ici ciakwa. Niĩ ndĩĩrĩte nĩ mũndũ mwega atĩ ũkũndeithia mũtũrĩre-inĩ rĩ, mũthenya ũmwe wa mĩthenya aca ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, harĩa ndaikaraga ngĩmũnengera cabi ngĩmwĩra handũ ha gũtindaga ũgĩũka gwakwa na hakwa nĩ haraihu na kũrĩa ũkumĩte nĩ kũraihu rĩ, reke ngũnengere kĩ cabi ici ũgoka kũhingũrĩra wĩra. O gacagaca-inĩ icio rĩu customer agoka akanjĩra Maggie ndĩrarĩ haha haku ĩ na nĩ ndĩrathondekirwo. Kana rĩngĩ twacemania nake rĩngĩ mũirĩtu ũmwe akĩnjĩra nyuma hau haku ĩ na nĩ ndathondekwo. Ngĩkĩmwĩra nĩ thengiũ nĩ gũka atĩa nĩ gũka kũni promote. Aya ngĩthiĩ wĩra-inĩ ngĩamba ngĩikara tondũ ndiakĩũririe mũirĩtu ũyũ no nĩndarangagwo atĩ ahingũra tene athiaga akahata atĩ rĩu ndamũria ndũrĩ ũrathũkũma akanjĩra atĩ ndarĩ arathũkũma. Kumbe athũkũmaga mbeca agaikia mũhuko. Ĩ na thitima no niĩ ndĩrĩrĩhĩra, maĩ no niĩ ndĩrĩrĩhĩra. Sorry, sorry, sorry. Rĩu mũthenya ũcio ndiamũririe, mũthenya ũyũ ũngĩ rĩu nĩguo ndaugire atĩrĩrĩ ndĩmũrie. Ndamũria rĩ, anjĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũriganĩrwo ariganĩirwo nĩ kĩ, nĩ kũnengera mbeca. Ngĩmũria ũngĩkĩriganĩrwo atĩa na nĩ ũrathũkũmire na gũtirarĩ na wĩra mũingĩ ũguo ũngĩrahotire kũriganĩrwo mbeca iria ũrathũkũmĩte. Agĩkĩnjĩra atĩ nĩ kũriganĩrwo no mbeca ndanengeri ndanengerie niĩ ndakĩmwĩrire aikare nacio angĩkorwo ndwathũkũmire, angĩkorwo nĩ ũrariganĩrwo rĩ, gĩikare nacio. Hau gacagaca-inĩ ĩyo o tũikarangĩte ithe ndiakĩmũnengera cabi, mũthenya ũmwe cabi ciake akĩnjĩra atĩ nĩcio nĩciora ndoĩ kũrĩa aratigĩte. Anjĩra ndoĩ kũrĩa aratigĩte rĩ, no nĩ anjĩrire baadaye after atĩ he handũ athiaga gũcera kwa mũrata wake boyfriend yake atĩ nĩkuo rĩngĩ arariganĩirwo. Rĩu ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndũgagĩthiĩ gũcirora. Acoka mũthenya ũyũ ũngĩ anjĩrire atĩ cabi ndarĩ. Agĩikara we tũgĩikara ta wiki, rĩu cabi nyingĩ agĩraga iria ci ciakwa tondũ rĩu ndingĩakĩmũnengerire ici ingĩ. Niĩ kũmũnengera rĩ, mũthenya ũmwe wa mũthenya ndokĩrire njũkĩrĩte rũcinĩ he mũrata wakwa wageragĩra hau wĩra-inĩ harĩa ndutaga wĩra akĩrigwo kaĩ Maggie ũmũthĩ agĩũkire tene atĩa no tondũ ndamenyerete maita maingĩ kũngoraga hau wĩra-inĩ thaa ta icio. Nĩguo anjĩrire toka ĩ tũthiĩ wĩra-inĩ haku tokorwo nĩwe ũrariganĩirwo nĩ kũhi ndĩramwĩra ndĩrariganĩirwo nĩ kũhinga na nĩ niĩ ndĩna cabi ingĩkĩriganĩrwo atĩa. Akĩnjĩra nĩ tũgĩthiĩ. Twathiĩ niĩ mũthikĩrĩria ndakorire itarĩ kĩndũ kĩndũ ona kĩ after kũ struggle kũu guothe nda struggle na thĩna ũcio wothe ndagereire. Rĩu naho haha nginyĩte rĩu naho niĩ ndĩna fibroid. Agĩkũiya indo icio anjire okire agĩkua indo ciothe? Ĩ ciothe kila kitu. Rĩu niĩ ndathiĩ ndaingĩra ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ no ngĩcoka ngĩririkana cabi nĩ anjĩrĩte atĩ ndarĩ nacio atĩ nĩ akuire cabi atĩ nĩ ateire cabi. Kumbe cabi tokorwo athire akĩhe mũrata ũcio wake mahĩtania rĩ, mũrata wake agĩũka akĩoya kĩ indo ciakwa. Rĩu tokorwo akĩmũhenirie saruni yarĩ yake rĩu agĩgĩthiĩ na indo ciakwa. O we we ndandĩkĩte we ndigũtinda ngĩkũgweta rĩtwa rĩngĩ harĩa wanjikirie Wanjikirie irima-inĩ iriku mũno. O harĩa ũĩ, ndingĩhota gũthiĩ mũgũnda kwa mũndũ kana ngakuĩra mũndũ mũtũngi ahe mbeca nĩgetha njokererie wĩra wakwa na indo iria ciothe wanjiyithirie. Ngakwĩra harĩa ũrĩ Ngai nĩ akuonaga tondũ mũndũ ũrĩa waiyire nĩ ũmũĩ na nĩ ũmũĩ maũndũ marĩa atangĩhota kwĩĩkĩra, ũcoke ũmũikie irima-inĩ ta rĩu. Naho mũthikĩrĩria wakwa rĩu naho haha ndĩ, mũtũrĩre nĩ ũnditũhĩire, ndirĩ ndahota gwĩcokanĩrĩria kuma hĩndĩ ĩyo, na rĩu ndĩna fibroid, na rĩu ndarũgama mũno nĩ ndĩraigua thiũrũra, rĩu ndirahota kũruta wĩra mũingĩ, o ta ũrĩa ngũmwĩrĩte hau kabere, mũgongo wakwa ũrĩa ũrawona, nĩ ũturaga ndarũgama mũno. Rĩu nĩkĩo njũkire kwĩitũrũra ngĩmũhoya ũndũ ũngĩkorwo na ũteithio wake, naho harĩa ndutagĩra wĩra, nyũmba nĩ ya gũkombora, na tondũ ndirahota kũruta wĩra rĩu rĩ, mũndũ wa wendi mwega harĩa angĩkorwo arĩ ena ũteithio wake, andeithie hone, niĩ mwandeithia hone njokererie wĩra-inĩ wakwa, nĩ ngũkena, naguo mũgongo ũyũ ndarũgama mũno, mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũturaga mũno, rĩu nginya ndĩroria Ngai atĩrĩrĩ, mathĩna maya mothe anjigĩrĩirie nĩkĩ, na niĩ ndingĩhota kwĩrutĩra wĩra, wĩra wakwa akahe wonje, acoke ahe fibroid, acoke one mũgongo nĩguo ũcio ndirahota kũrũgama ihinda iraihu. Rĩu nayo nyũmba ndirahota kũrĩha, na tũratwara mwene nyũmba aranjĩra nĩ ekũnyingata na ndirĩ na mũndũ ũngĩ ũndeithagia, rĩu nĩkĩo ndoka kwĩitũrũra mũthikĩrĩria ũndeithie, ũndeithie nyume harĩa ndĩ, ona ũngĩnjigĩra handũ ũngĩnjarĩria haha mũndũ ũngĩnjarĩria handũ andute harĩa ndĩ, at least nyandĩke andũ, niĩ ngathiaga kũrora wĩra kana ngarutaga wĩra ũrĩa ũtarĩ mũritũ ndĩrĩ o hau wĩra-inĩ, no ngene. Na rĩu Magi rĩ, aciari aku marĩ ho? Aciari akwa no mami witũ wĩho, nake ndangĩhota ona nĩ tũikaraga mũno, ona nĩ maikaraga mũno mangĩgoka kũndora, ona matiũĩ rĩmwe kana nĩ ndĩire kana nĩ ndarĩire. Rĩu nĩkĩo mũthikĩrĩria ndĩrakũhoya ũndeithie, ũndeithie. Arĩa tũciaranĩirwo nao meho, no matirĩ na ũhoti ũcio. Rĩu fibroids rĩ, nĩ wathimwo werwo wĩna fibroids. Rĩu fibroids rĩ, nĩ treatment ĩrĩkũ werirwo cingĩkwo? Rĩu no njĩkirwo surgery, no niĩ ndĩrahoya tondũ niĩ ona ndekwo surgery ndiũĩ kana no hote rĩu gũcoka wĩra-inĩ wakwa, niĩ kũngĩkorwo na ũteithio ũngĩ, heo ndawa tu ciringi, niĩ no ngene tondũ niĩ ndekwo operation nĩ mũrona ũrĩa ũhuana, ingĩkahona njoke kũrũgama rĩngĩ, nĩ nguoya ihinda iraihu. Mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo, nĩ waigua rũgano rwa Margaret. Margaret nĩ mũndũ ũhĩtũkĩire mathĩna maingĩ mũno, nĩ ahĩtũkĩire ruo rũingĩ mũno, na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga maita maingĩ mũndũ agĩa na kawathe agatuĩka wa kũmenwo nginya nĩ society. Na kũgĩa na kawathe ti kuga atĩ mũndũ ũcio ti mũndũ, tondũ no mũndũ, na nĩ mũrakĩona Margaret nĩ ageretie nginya ena kawĩra ageretie kũiga ga saruni, no nĩ mũraigua mathĩna marĩa ageretie kũhĩtũkĩra, ena mũrimũ ũramũthumbũra, aciari ake matingĩhota kũmũteithia, icio nĩ fibroids ciramũthumbũra, nĩ mũrona ona mũkĩmũrora nĩ mũrona condition yake ũrĩa ĩhana, na mũngĩteithĩrĩria mũndũ ta ũyũ rĩ, nĩ Ngai ũrateithĩrĩria tondũ andũ ta aya ona nĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩteng'era gũthiĩ kũmateithia. Magi nĩ areitũra akauga rũgano rwake nĩ ma biũ biũ, nawe warũthikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa nĩ ũraigua nĩ rũgano rwĩna ruo. Koguo wĩ hau ũngĩenda rĩngĩ gũteithĩrĩria Margaret rĩ, O kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo rĩ, no ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda kũmũigĩra wĩra mwega at least handũ arĩrutaga wĩra arĩ comfortable. No ũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda kũmũteithĩrĩria rĩngĩ ona arute fibroids icio nacio kana rĩngĩ akĩheo ndawa cia gũ shrink. No ũkorwo rĩu rĩngĩ wĩ hau ũguo wĩ ndagĩtarĩ na no ũkorwo wĩna ũteithio. Nĩ njũĩ nĩ tũteithanagia channel ya Eunice Nyambura nĩ njũĩ nĩ tũteithagia andũ na nĩ njũĩ ndamwĩta nĩ mũnjĩtĩkaga mbu. Koguo no ndĩmũthaithe ũngĩkorwo tu no wende gwĩka gũteithĩrĩria Maggie rĩ, wĩ free kũmũteithĩrĩria na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu rĩ, Maggie ta twĩre atĩ, tera mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũteithio atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda mũndeithie tondũ rĩu mwene nyũmba nake nĩwona wĩra ndirahota kũruta wega. Rĩu mũndũ ũngĩhota kũnduta harĩa ndĩ anjigĩre wĩra harĩa ndĩrĩhotaga gũthiĩ kũruta at least nyandĩke andũ nĩgetha hotage tũhotage gũteithania tondũ nĩwona mũgongo nĩ ũrandura naguo nĩ ũndũ wa kũrũgama mũno. Nayo nyũmba ĩrĩa nayo njikaraga rĩ ti njega tondũ nao bado ndirahota kũrĩha nakuo kwaura rĩ ndinoho kinya cingĩraga kinya thĩinĩ wa nyũmba ĩyo. Rĩu ona ingĩona kanyũmba kega mũthikĩrĩria wakwa na mwenderi mwĩrutĩri ndingĩthũra no ngene na Ngai wa muoyo ũrĩa ũkũhutia tu mũndũ andute harĩa ndĩ. Ngai wa muoyo arotuĩka wa kũmũrathima na amuongerere kĩndũ na kĩngĩ na mũhuko wake ndũkanage na nĩngakena na no ngamwĩra nĩ thengiũ. Rĩu rĩ, tera mũthikĩrĩria wakwa atĩrĩrĩ, angĩenda gũgũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Nĩ ũrĩ namba hihi ũngĩneana ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũgũkinyĩra rĩ, akũhũrĩre thimũ kana ũkorane na mũndũ ũrenda gũgũteithia rĩ, agũteithĩrĩrie? Mũndũ ũngĩenda kũndeithia namba yakwa nĩ 0714 688 462. Cokera rĩngĩ. 0714 688 462. Mũthikĩrĩria wakwa ũrĩa wothe ũngĩona nĩ ekũndeithia nĩ ngũkena mũno. Ũngĩtũmĩrwo mbeca na M-Pesa ĩkĩrehe marĩtwa marĩkũ? Ĩkũruta Margaret Kamau. Margaret Kamau. Mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo nĩ wathikĩrĩria rũgano rwa Maggie. Maggie nĩ aheana namba yake ya thimũ hau ũguo. Arauga nyũmba nginya kũrĩa aikaraga ti kũndũ comfortable na nĩ mũrona condition yake agĩikara kũndũ ta kũu gũtarĩ comfortable. Nĩ ndĩramenya haha twĩna andũ aingĩ mũno arathime. We ũrathikĩrĩria kuma US, we ũrathikĩrĩria kuma UK, Ngai nĩ akũrathimĩte na kĩrĩa agũkũrathimĩte nakĩo. Nĩ njũĩ ndĩna arata aingĩ mũno US marathikĩrĩria, ndĩna arata aingĩ mũno UK marathikĩrĩria na bũrũri wothe handũ warũma kwĩna andũ aingĩ mũno marathikĩrĩria. Na nĩ waigua rũgano rwa mũirĩtu ũyũ aikarĩte ũguo nĩ mũrona condition yake nĩ mũndũ wĩna wathe na tiwe wendire gũciarwo ũũ, aciarirwo arĩ mwana mwega, athiĩ thibitarĩ nĩguo athecirwo cindano ĩrĩa ĩtagĩrĩire akĩgĩa na wathe ũyũ. Koguo rĩ, niĩ no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo arata akwa, no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo eroreri a Eunice Nyambura N, tũngĩhota gũteithĩrĩria Maggie rĩ, at least ahote gũ settle onokorwo nĩ kawĩra aige kawĩra kega, okorwo nĩ nyũmba rĩ, akorwo ena kanyũmba kega tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩhota kumagara gũthiĩ kũraihu gũthiĩ kwĩmathĩra, na tondũ ithuĩ Ngai nĩ atũhete hinya rĩ, tũngĩhota kũmũnyitĩrĩra rĩ, na githĩ ti Ngai tũngĩkorwo tũkĩnyitithia itemi. Rĩu niĩ ingĩmwĩhoya na gĩtĩo ũrĩa wothe ũkũigua nĩ ahutio nĩ rũgano rwa Margaret, amũteithĩrĩrie namba ya M-Pesa nĩ ngũmĩ pin hau comment-inĩ ciakwa, nĩ ngũmĩkĩra hau ũguo, mũndũ wothe ũkũigua no amũteithĩrĩrie wĩ mũnyite ũgeni. Nĩ ndagera nginya hake wĩra-inĩ na nĩ ndona condition ĩrĩa enayo ti condition njega mũno ĩngĩganwo, ndarĩ handũ hega. Koguo no ndĩmwĩhoe na gĩtĩo mũndũ wothe ũkũigua nĩ ahutio nĩ rũgano rũrũ rwa Margaret mũkinyĩre na thimũ ĩyo, na wona wamũkinyĩra rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ tũmũteithĩrĩrie harĩa hothe tũkũhota, wa ciringi igĩrĩ, wa ciringi ĩmwe, kĩrĩa gĩothe ũkũigua Ngai angĩkũhutia nakĩo. Ningĩ ona no ũkorwo wĩ hau wĩna kanyũmba ũngĩenda kũmũhe aige wĩra kana kanyũmba ga gũikara. Ũngĩka ũguo rĩ, Ngai no akũrathime. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkinyia hau na nĩ ndĩmũcokerie ngatho oro rĩngĩ nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria, nĩ tondũ wa kwĩrorera, gũ share, kũ like na kũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo. Na nĩ ndĩmwĩraga ndĩna channel ĩngĩ ĩreĩta Eunice Nyambura Extra, ĩyo nĩ channel ĩngĩ ndĩnayo na nĩ ndĩrĩrehaga maũndũ maingĩ hau ũguo. Ngĩrĩkĩria ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ũkĩrorera video ũkeroragĩra yothe ĩkarĩka nĩgetha ũmenye nginya cama wa video, na wakorana na ads rĩ, ũgathikagĩrĩria ads ciothe nginya cigeka atĩa, cikarĩkĩrĩra. Na wona weka ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkũrathima. Tũtigĩcemania mũthenya wa rũciũ o haha, ndũgetĩkĩre kwehera, Ngai akũrathime mũno na agwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom.